Tuseme hivi, nigwedete Yesu wakwa nigwedete, gwedete na ngoro yakwa yothe, gwaciragia ũtukũ na mũthenya, nigwedete Yesu wakwa nigwedete, nigwedete, nigwedete Yesu wakwa nigwedete, oh, nigwedete na ngoro yakwa yothe, gwaciragia ũtukũ na mũthenya, nigwedete Yesu wakwa nigwedete, nigwedete Yesu wakwa nigwedete, nigwedete na ngoro yakwa yothe, gwaciragia ũtukũ na mũthenya, nigwedete Yesu wakwa nigwedete, nigwedete Yesu wakwa nigwedete, nigwedete na ngoro yakwa yothe, gwaciragia ũtukũ na mũthenya, nigwedete Yesu wakwa nigwedete, nigwedete, nigwedete Yesu wakwa nigwedete, nigwedete na ngoro yakwa yothe, gwaciragia ũtukũ na mũthenya, nigwedete Yesu wakwa nigwedete, nigwedete Yesu wakwa nigwedete, nigwedete na ngoro yakwa yothe, gwaciragia ũtukũ na mũthenya, nigwedete Yesu wakwa nigwedete, nigwedete Yesu wakwa nigwedete, nigwedete na ngoro yakwa yothe, gwaciragia ũtukũ na mũthenya, nigwedete Yesu wakwa nigwedete, tuga nigwedete, nigwedete Yesu wakwa nigwedete, nigwedete na ngoro yakwa yothe, gwaciragia ũtukũ na mũthenya, nigwedete Yesu wakwa nigwedete, nigwedete, nigwedete Yesu wakwa nigwedete, nigwedete na ngoro yakwa yothe, gwĩciragia ũtukũ na mũthenya, nigwedete Yesu wakwa nigwedete, nigwedete rĩngĩ,
nĩngwendete Yesu wakwa nĩngwendete nĩngwendete na ngoro yakwa yothe wĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩngwendete Yesu wakwa nĩngwendete. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Karatina Bwana asifiwe. Watu wa Karatina Bwana asifiwe. Haleluya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Arora mundu cio murigaine kana aroiga amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Angĩkorwo nĩ wendete Mwathani oya moko igũrũ guo. Bwana asifiwe. Rora mundu ũcio kana nĩ oyete moko. Ũcio mũrigaine nĩ oyete. Tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Haleluya. Bwana asifiwe. Twenda twĩthagathaga nĩgetha tũingĩrie ndungata ya Ngai. Martin wa Nĩ mwĩharĩirie wega. Ngai kũrĩ andũ marara. Bwana asifiwe. Nĩ twĩharĩirie wega. Mũno twambe tũhũrĩre Pastor Ben na kanitha rũhĩ rwega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Rĩendera rĩu tũhũre instrument njega pio tũkĩhũraga hekinya ndungata ya Ngai. Martin wa Janet arĩtie kũingĩra. Twende kazi. Tũhũre Ngai rũhĩ guo. Wabiwa kũthiĩ kule. Twende. Andũ a Karatina Mwathani agocwo. Mwathani arokumio. Oya guoko na igũrũ ũguo. Ĩno kesha ti ya kawaida mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩno kesha ti ya kawaida mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũranjigua wega. Reverend Ben ndangĩthagathaga kesha na ashirika ake. Tũcoke tume mũromo-inĩ ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Eno kesha tokiuma haha kuri na irathimo nyingi muno tugutungana nacio miturire-ini itu. Karake ngwire ona mbura nĩ ĩroira mburu kesha ya muthenya wa ũmũthĩ. Ona mbura nĩ kura mburu kesha ya muthenya wa ũmũthĩ. Hallelujah. Tondũ tũkĩte kwĩra Mwathani angĩkorwo nĩ mehia twĩkĩte Mwathani tũrekere. Tũkĩte kwĩra Mwathani angĩkorwo nĩ mehia twĩkĩte Mwathani tũiguĩre tha. Oya guoko na igũrũ ũguo. Mwathani twagũtĩĩa muthenya wa ũmũthĩ. Amũkĩra ngumo na gĩtĩo Mwathani. Twoka gũkwambararia Mwathani. Ugoci wothe nĩ waku. Reke ithuĩ twage kuonekana. Wewe igũrũ mũno wonekane. Wewe igũrũ mũno wonekane. Wega waku wĩikũrũke gũkũ. Wĩkĩre andũ a maũndũ mega. Arĩa maratwĩrorera me mũciĩ. Wega waku Mwathani ũmaigane. Arĩa marwarĩte Mwathani ũmahonie.
Ngai mwene hinya wothe. Oh yes. Eno kesha ni ya kuhoera bururi. Neguo. Eno kesha ni ya kuhoera bururi. Neguo. Mwathani ni tweterire mbura yaku ya kirathimo. Yes. Reke kesha eno andu amara twirorera makaga na muthenya umwe. Oh yes. Ati kesha yekeirwo Karatina iria ya hostetwo ni Pastor Ben na kanitha wake. Oh yes. Ni yagarurire bururi wa Kenya. Hallelujah. Twakuhurira ruhe Mwathani. Oh yes. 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 Amukira ngumono gosi. Hallelujah. Hey! Hey! Amen. Kumbe nĩ mũgũkaga ũguo. Kumbe nĩ mũgũkaga ũguo. Nginya andũ arĩa menja Mwathani agocwo. Kanitha wanja Mwathani akumio. Mwĩroreri wa kamemereke ngwĩre. Kanitha wĩihũrĩtwo nja arĩa me gũkũ thĩiniĩ. Rĩu arĩa menja nĩ aingĩ gũkĩra arĩa me thĩiniĩ. Hũrĩrai andũ a Karatina rũhĩ rwega. Hũrĩrai andũ a Karatina rũhĩ rwega. Hey! Hũrĩrai Reverend Ben rũhĩ rwega. Kanitha ũyũ wa wĩtagwo Blessed Nation Omwere jeherera. Omwere je? Akoro mukire na mundu rakoboa. Mwere jeherera uruge uthi mwena uriku. Itiguo. Nitwiharereirie. Nitwiharereirie. Kunengera Ngai ugoci. Kigeithie Martin wa Janet uguo geithie Martin wa Janet. Geithie Martin wa Janet. Haya, ero cio nginengera space. Nengera space. Haya. Haria tumite na turathi ni mahoya to turi a Ngai tutũragio ni mahoya. Turi a Ngai tutũrio ni ki? Turi a Ngai tutũrio ni ki? Haya. Nĩ wega. Nĩ wega Mwathani. Haria ithuĩ tumĩte nĩ mahoya. Ona ithuĩ tumĩte mahoya. Ona arĩa tũrathiĩ mahoya. Tũrĩ a Ngai tutũrio nĩ mahoya. Nĩ wega. Hey! Hallelujah! Gĩkũgĩa kanitha mwega. Nĩ mahoya. Kumagara na gũcoka. Nĩ mahoya. Kũgĩa na ciana njega. Nĩ mahoya. Tũrĩ a Ngai tutũiro. Nĩ mahoya. Harĩa ithuĩ tumĩte. Nĩ mahoya. Ona ithuĩ tũthiĩ. Nĩ mahoya. Ona harĩa tũrathiĩ. Nĩ mahoya. Tũrĩ a Ngai tutũiro. Nĩ mahoya. Yeah. Wapi makofi ya juu kila mtu. Gĩkũgĩa kanitha mwega. Nĩ mahoya. Kũgĩa na shirika yega. Nĩ mahoya. Kumagara na gũcoka. Nĩ mahoya. Tũrĩ a Ngai tutũiro. Nĩ mahoya. Harĩa ithuĩ tumĩte. Nĩ mahoya. Ona ithuĩ tũthiĩ. Nĩ mahoya. Ona harĩa tũrathiĩ. Nĩ mahoya. Tũrĩ a Ngai tutũiro. Guoko igũrũ, guoko igũrũ. Nĩ wega. Hallelujah.
makofi tu. Hallelujah. Adienda para el moko makwanda gosani twara kuwe para dole sione siame no de gotiwe ewe ana otugi wakuwe yokina yenyana ko edena ko wasane todole mwe edena ko wasamwata ni todole aboyo biye edena ya ko edena ya tera ye adere ando madiga de yokora wa mwana edena ko wasane todole mwe wapi mikono tu. Desayuné.
Ekado izinda sitoma Ekwami wako nyondo wasya manene Oningeira Toro kumango Idesyo Nyondo karua Emmanuel Mokera isyo Ekalo syako kumoni nileko Enebone tawe mwega Yamara nerego mode narosyo Kinyate Peperusa piccolo giù. E dire no rige più. E le buone del chiamare le obariga. E diona che voglio chiamahono chiaro. E ana che l'hai detto. Victoria giù che? Corri! Torna buoni! Ruga Ruga! Peperusa! Inua! Peperusa! Mkono moja tu. Bora tu. Hanya miguu hivi. Ongea wako ongea. Haya kwenda rukia yetu rukia. Pole. Rukia yetu kidogo. Peperusa. Ngai na magoro mau maku. Eko. Nandikereria. Thuthi na mbere. Ai guoko uguo. Thuthi tabi. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ thĩna nginya wa kũrũgĩra Ngai. No kwĩ mũndũ wĩ thibitarĩ. Magoro mau maku acurĩtio. No ndangĩrũgĩra Ngai. Guoko waku eka ũguo. Wewe nĩ kĩndũ nengera
hate ngai we turi kindu hete ngai rogera ngai okowe muoyo tuthie Tathikiriria ndimwire tathikiriria ndimwire korwo bururi u tuturaga wa Kenya na korwo kaunti ino ya guku etagwo kaunti iriku ino Nyeri kaunti ni Nyeri haya guku gwitagwo Karatina niguo korwo kwagia hunjia kana korwo kwagia kanitha ikumi ta ici thiini wa bururi wa Kenya no gucenjie bururi no ucenjie tathikiriria ndimwire andu aria angi mari ha mabesa mao maingi twi hamwe ugakora mundu arihite mabesa maingi nigetha kuge na entertainer uguka gwake no mundu ucio no age kugweta ngai amu entertainer we mwene amu entertainer we kanitha ino na shirika na muhunjia wa kanitha ino maigirite mihuko yao makarihira ngai thogora ni muranjigua wega makarihira ngai thogora nawe wi guku urutite kindu giaku nigetha kigoco giki kia ngai kigocwo ni uranjigua wega nie gutire mundu kana gutire handu thiaga andu acio makaga kuruta wira wa rucio toro gocio nie ngocaga ti wakwa nie Bwana asifiwe na ndiroraga mbeca na ndiroraga ritwa toro maundu mothe tukamatiga ku tukamatiga guku kiria gikenagia ngai ari iguru muno kiria gitumaga okiririe giti giake ni uguo reka na tareke ngwire ndukuma muromo-ini uyu utari muririkane Bwana asifiwe ni kuri andu megitagira na maundu mao ithu turegitira na ugoci wa ngai kiria kimukenagia kigongona giki ni kiaruta kigongona kiria gikenagia ngai nakio kigongona gitukinyangite ndungata ya ngai igiuka kuhunjia haha ikirekereria urathi uria ngai amuhete tondu angitwita o uguo tuhu tuinuke turi arathime itikira ugoci uturanengera ngai utige kurora Martin wa Janet ugoci uwingire thiini waku ugoci uwingire thiini waku wabararie ngai na wone agigutwara kuria guothe wiriragiria wone ngai agigutwara kuria wiriragiria Bwana asifiwe wone ukiingira micii iria we wiriragiria wone ukiingira mawabici maria we wiriragiria we wina certificate wa thomire na ciendro ta goca ngai utekurora ndeiba ta mugoce no kiuma haha no kiuma haha no kiuma haha ta huria ngai witu ruhiru wega riu ira ucio ngi atiriri tutinite ira ucio tutinite taro nginya ciri handa thaa 8 ira ucio ngi thaa 8 niguo Kameme TV iriuma haha tabai mworote ndora muci akowe hakuhi na kamera ino arege me muci ika kamera yaku uguo kwambe tugeithie ndora me muci ara me mwena marore guku ara me hau marore uguo geithie ndora me muci magaithie mahore irohe asante horera Kameme TV irohe wega inyuothe nĩ mwendete Kameme nĩ mwendete Kameme TV Kameme TV hoye Kameme TV hoye Kameme FM hoye horera Kameme TV
irohero wega. Asante. Ndirenda tũrũgĩra tũgoce Ngai. Tũtiko rĩu marĩa gũkaribisha Martin wa Janet. Ũguo kono rehura thithi no wethuhe thaa ici. Bwana asifiwe. Na ndũkehere hau ũrĩ. Ndũkere hau ũrĩ. No mbere ya maũndũ mothe. Nĩngwenda tũnyitwo ũgeni kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nigetha andũ maratwĩrorera kuma kũrũ na kũrũ. Twĩna andũ meimĩte maratwĩrorera nginya kuma kũrĩa diaspora kana nja ya bũrũri wa Kenya. Mahũre irohĩro wega. Kwĩna andũ me America, Germany, Dubai, South Africa, UK, ta mahũre irohĩro wega. Kwĩna andũ angĩ maratwĩrorera gũkũ gwitũ Kenya, Murang'a, gũkũ Nyĩrĩ. Ndona message nĩ nyingĩ mũno cia andũ akuma gũkũ Nyĩrĩ maraiga paper ya karatathi na magetĩĩa atĩ tondũ nĩo marutĩte deputy etagwo president deputy president. Rĩu ndona nĩkĩo mũrakena. Aimĩte gũkũ deputy aimĩte gũkũ andũ marutĩte deputy mahana ũũ gũcangamũka gũkena mwĩhũre irohĩro wega. Rĩu kwĩna andũ maratwĩrora kuma Murang'a, kũrĩa Thĩka, Naikuru, Nairobi, Eldoret, Malindi, mahũre irohĩro wega ciothe. Nĩngwenda ngĩe na mũndũ ũmwe haha rũgame haha hakuhĩ na niĩ nĩgetha kamera ĩmuone wega. Tũrũgamĩte oro ũguo twambe tũnyitwo ũgeni thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Hũrei ndungata ya Ngai irohĩro wega. Nĩ heo microphone. Unyiti andũ arĩa maratwĩrorera TV ũgeni, arĩa maratwĩrorera Facebook ũmanyiti ũgeni, na aya me gũkũ ũmanyiti ũgeni. Mũhũre irohĩro wega. Karibu sana. Amen. Gĩkayo mwathani arokumio. Bwana asifiwe. Harĩa hothe mũrĩ, arĩa marĩ mũciĩ, nĩ tũramũnyita ũgeni thĩinĩ wa kanitha witũ wa BNA Karatina. Tumwĩre mũigue mwĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gitũ. Na kĩgongona gĩkĩ gitũ nĩ tũrĩ slogan ĩrĩa tugaga na Gĩkũyũ. Tugaga atĩ andũ a BNA gũkũ gwitũ nĩ tũrĩ slogan tugaga, tũka gũkũ tugaga haha nĩ harĩa mũndũ wothe nĩ mũndũ. Hallelujah. Gũkũ kanitha witũ tugaga mũndũ wothe nĩ mũndũ. Ĩro cio mũriganĩtie mũndũ wothe nĩ mũndũ. Nĩ twakĩmũnyita ũgeni njĩtagwo Pastor Ken, ndungataga na kĩgongona gĩkĩ kĩa BNA rungu rwa bishop witũ egwĩtwo Bishop Ben. Ũcio nĩwe mũtongoria witũ na nĩ tũtĩkĩte mũno harĩa hothe umĩte, arĩa maumĩte Nairobi, arĩa maumĩte mĩena ya Karatina, arĩa maumĩte ageni aitũ, atungatĩri aitũ arĩa maumĩte kuma makanitha kuma mbalimbali, atungatĩri aitũ a Nyeri County. Nĩ twamũnyita ũgeni thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ. Mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire na mũgoce Ngai na mwambararie Ngai. Martin wa Janet, nĩ twakũnyita ũgeni ma tũrakũmicĩte na kanitha ũyũ. Kuga Jesu arokũrathima na gwĩke wega na wĩkarĩbũ na ũndũ wothe ũkũigua gwĩka thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ wa kĩrathimo, tondũ ũtũreheire kĩrathimo. Na ngĩrĩkie njuge ũngĩkorwo wĩna bata na hau thutha nĩ ũgũthiĩ ũguo na nĩ ũgũteithĩka. Otherwise Ngai aromũrathima. Hey! Kumbe kanitha wa BNA kumbe makoragwo na hunjia ego guo. Mwĩhũre irohĩro wega. Reke ngwĩre andũ arĩa maratwĩrorera ta maka nĩ aingĩ mũno. Ĩrocoge matũrerorwo nĩ andũ aingĩ maĩ. Ĩrocoge matũrerorwo nĩ andũ aingĩ maĩ. Ũguo ĩkorwo ndũĩ kwĩ mũndũ TV-inĩ atũrage mũrakaru. Rĩu nginya TV ĩramuoya eki ĩrocio ngĩtheria gĩthithi. Tondũ wĩ TV-inĩ ũndũ ũngĩ wa kerĩ, akorwo ndwĩrĩga kũinũka nĩ ũronwo. Akorwo he handũ henanirie ĩrocio ngĩ nĩ ũronwo. Gũtirĩ handũ ũtaronwo nĩguo. Hũrei Ngai witũ rũhĩro wega. Yes.
Andũ arĩa me Facebook ĩro mũrathima twĩna andũ aingĩ mũno mwena wa Facebook makĩria ma andũ 700 gũthiĩ na igũrũ mahũrĩirwo hĩrũ wega ĩro marathima ndĩrenda ndungata ya Ngai ĩrĩa gũtũnyita ũgeni nayo na mahoya nĩgetha rĩu tũgĩe na presence rĩu tiga yo tuma nayo ningĩ hinya ũngĩ ũikũrũke Mwathani arogocwo tondũ ũmũthĩ akorwo magũrũ maku nĩ maturaga wagoca Ngai matigatura rĩngĩ. Bwana asifiwe. Akorwo ndũrũgagĩra Ngai ta rũgĩra Ngai ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Njugaga akorwo wĩna kĩndũ ũngĩhe Ngai mũnengere ũgoci tondũ haha hatirĩ kĩndũ kĩrĩ tũragweta tiga Ngai ũrĩa wĩ igũrũ nĩguo ũguo mũndũ ũgũtũnyita ũgeni na mahoya. Wow kaĩ ndungata smart atĩa haha ahũrĩ ndungata ya Ngai na rũhĩ rwega. Ũyũ mũramwona kwanja ũyũ nĩ mwana ũmwe wa BNA kũrĩa gwĩtagwo Gĩthũrai 45 andũ hũrĩre kanitha rũhĩ rwega. Ũguo andũ a Gĩthũrai andũ a Kasarani andũ a 44 ĩyo mũndũ wanyu magaithie no cokio tũtware mbere ya Ngai. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho na nĩtwagũtĩa mũno Ngai. Wewe wa ma no rĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtĩithĩtie kanitha waku. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtĩithĩtie ndungata ciaku. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ wĩkĩte ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩaku we mwene. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩtũkwenda gũtangatha mũthenya wa ũmũthĩ ta ũrĩa ũtũraga muoyo Mwathani atĩ nĩ kũrĩ na andũ ũrohora mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ na andũ ũrarathima mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ na andũ ũrambararia mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesũ arĩa mokĩte na mĩrimũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ twatangatha Mwathani nĩ ũramahonia thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesũ. Thamaka na ũhoti waku Ngai, thamaka na hinya waku Mwathani. Ĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩhota gwĩka, ĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩhota gwĩka nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩaku we mwene. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrokumio mũno. Nĩtũkenete nĩwe Ngai, nĩtũkenete nĩwe Mwathani ona nĩ tondũ wa gũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu twerekereria guoko-inĩ gwaku nĩgetha ũthamake na ũhoti waku na ũthamake na wendi waku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gĩtwarane na ithuĩ nĩtwagũthaitha o nginya marigĩrĩria mohoro ũyũ na ithuĩ ngoro citũ igũtĩe na ciuge kũna we wĩ Ngai. Rĩtwa-inĩ rĩaku Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Hallelujah. Haya ndũnamera ũhunjagia kũ na nĩngũkwĩrĩte uge uga hũthĩra kanya wega brother kahũthĩre. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Pastor John, hunjagia Gĩthũrai gĩa 45 na kanitha wa Blessed Nations Assembly. Twĩ harĩa Toes, wĩ harĩa Toes ũngĩũrĩrĩra gacukuru ke hau getagwo Ada na Manga tũrĩ next. Mwathani arogocwo. Ũguo eroreri arĩa matwĩrorera kuma Gĩthũrai Blessed Nation Assembly nĩ well presented kũndũ kũu. Ũkai tũthathaie Ngai. Makofi kwake jameni. Hey, nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga. Goja. Kumbe ndo karati na mũmicĩte gĩthomo ũguo, mũmicĩte rwĩmbo ũguo. Ĩro ũcio ũngĩ mamũmicĩte rwĩmbo maĩ mamicĩte kĩgoco. Rĩu gũkũ tũrĩ na ahunjia aingĩ mũno na angĩ maimĩte Nairobi mokĩte kũnyitĩrĩra ndungata ya Ngai. Reverend Ben nĩ mũndũ wendetwo nĩ ahunjia, akendwo nĩ aini, akendwo nĩ acirika. Hũrĩ ndungata ya Ngai rũhĩ rwega. Rĩu ndĩrenda tiga hihi atungatĩri arĩa marĩaria thutha-inĩ nĩgetha tũgoce rĩu wega nĩgetha nake Pastor Ben rĩu ambĩrĩrie kũrikĩra ũguo nĩgetha acoke a-release ĩro ũcio ũngĩ a-release kĩrĩa atwĩtĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Tiguo ndĩrenda gwĩta ahunjia arĩa metanĩtio na Pastor Ben. Mwathani arogocwo. Mũhunjia wĩ haha wĩtanĩtio na Pastor Ben ũkahaha no Pastor Ben ndagoke no ũcio watwarĩria ndagoke ũkaihaha. Yes, reke ndĩmwĩre rũgamai tigai kũnoga. Rũĩ tarũ mũrora igwe wega ona ndwa TV tarũ na mũthuri we hama hũrei mũthuri rũhĩ rwega ũrĩ mwana
Ore mutumia orohero wega. Ore ayu na thuti rohero wega. Ore uyu ngi. Andu aya matiranoga na me kamera-ini mbere. Riu nio maronekana biu na matiraikara thi. Ndumahurire rohero ngi. Asante. Haya. Uka haha. Thank you. Aya muramona haha. Ucio ngi no. Ye muoneke TV ni wega. Ukaya huthira ikanya. Riu ndirenda hura indungata ici cia Ngai rohero wega. Nĩ ndagĩka ĩmwe ũkaiga ũhunjagia kũ kana nĩkĩ wĩkaga gũkũ na wĩ mũhunjia wako. Karibu sana harĩa TV-inĩ na andũ aya me gũkũ kama kĩmageithia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ni Joseph Amimo kutoka Mpeketoni Lamu. Mimi ni mchungaji, ninahudumu hapa. Nilihamishwa Mpeketoni, nikaambiwa nikuje hapa tuhubiri injili mali hapa. Na langu li kwamba nataka kuambia watu wote ambao wanatizama Kameme TV wakiwa pale maeneo ya Mpeketoni Lamu, Mungu anaenda kukutendea jambo ya ajabu leo. Unapotazama hii TV leo, maisha yako inaenda kubadilishwa. Na wewe ambaye uko hapa, maisha yako inaenda kubadilishwa. Sema amen. Sema amen. Na Mungu wa amani awabariki sana. Ninahudumu na kanisa ya Blessed Nation Assembly. Mungu wa amani awabariki. Ngai rohero wega. Hey. Ukisalimiana unarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa marĩtwa njĩtagwo Pastor Joe, hunjagia Kwathi, kanitha wĩ hau ũgĩthia Kware, hau nĩho hunjagia, menyanĩte na Bishop Ben BNA. Thank you. Makofi kwake. Yeni, kama hore rohero wega kaigua wega. Amen. Mwathani arogocwo ngeithio guo nĩ tondũ wa Ngai. Nani ngetwa Pastor Eunice, ngatuciarĩrwo kũrĩa Embu, ngoka gũkũ Karatina nĩ kũnyitithanio nĩ wendo wa Kristo, vunjagia thĩinĩ wa kanitha ũyũ ndĩ rungu rwa Reverend Benson. Wow, makofi kwake. Beni. Reverend Ben ni asiarete, ĩrocoke asiarete. Thank you, karibu sana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo kanitha. Hamaretwa makwa njĩtagwo Pastor Evelyn Wanjiru na hunjagia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ngoragwo ndĩ rungu rwa maguta ma Bishop, na Ngai witũ nĩ mwega. Na Kushi agĩciara mũndũ wetagwo Nimrod warĩ hoti ya ũgwĩmi. Na mbere ya Jehova oĩkaine arĩ hoti ya ũgwĩmi. Mũthenya wa ũmũthĩ ndenda gũtangatha atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa Bishop witũ arĩ mũrũthi thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, nĩ gũkũgĩa hoti thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku. Nĩ gũtambũrwo ta hoti thĩinĩ wa biacara yaku. Nĩ gũtambũrwo ta hoti thĩinĩ wa ministry yaku. Nĩ gũtambũrwo ta hoti kũrĩa guothe ũratawara. Nĩ tondũ Jehova Ngai aragũtambũra ũrĩa mũndũ atangĩgũtambũra. Ta ũrĩa tambũrĩte maguta ma Bishop mũthenya wa ũmũthĩ, woka kũmathikĩrĩria nĩ ũgũtambũrĩka na ti mũndũ ũgũtambũra. Karibu my brother. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nami kwa majina yangu naitwa Daniel Muirure. Kejarie gikuyu tondu nikio giguku muthenya wa muthi. Njitagwo mutungatiri Daniel Muirure na hunjagia na kanitha wa Blessed Nation kuria itura ria Rungai, kuria andu maikaraga bakihonokaga matiganagia Jesu. Tondu okorwo kuhonokete kiroko hwaini mwacemania no ekwamukira Jesu. Kuu nikuo hunjagia na kundu kuu ni kwega, na kanitha witu wi handu hetagwo Kware hakuhi na cukuru witagwo Dolphin Academy. Koguo erori aitu akameme TV mundu ungienda guka kanitha gwitu o aikinya Kware ndakoririe muno ni akinyite kuria hunjagia, kuria kanitha wa Blessed Nation ukoragwo. Ndi rungu rwa Bishop Ben. Thank you. Na nitukoretwo tugithie na mbere wega, Ngai amurathime. Ngeithia andu a Ngai. Asante sana. Thank you. Andu a Ngai toro maikaraga makiriaga nyama riu nikirugwo mundu ucio akiaria uguo. Mwathani agocwo. Amen. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Njitagwo Pastor Dan kuma kuria Sagana, ndungataga na kanitha wa Gethsemane Word of Hope Ministry rungu rwa Blessed Nation Assembly, na ndĩraigua njiganĩire rungu rwa maguta ma ndungata ya Ngai. Amen.
Bwana asifiwe. Nisalimie hivi kama unaniona. Bwana asifiwe. Jitago Pastor Mere. Hujagia thĩinĩ wa itũra rĩa Thagana. Ungioka hau ni Magunas. Ukiwa hapo kwa Maguna, tuko hapo next. Bwana asifiwe. Turahunjia twĩ thĩinĩ wa rungu rwa Bishop witũ Ben. Na tukaigua tũtĩkĩte mũno na twĩna gĩkeno mũno nĩ kũgĩa ndungata ya Ngai ĩtũtongoretie eno samba. Bwana asifiwe. Tutaenda bahari. Amen. Makofi kwake. Hey, korona nĩ rũhingĩra hũra na hinya. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agoco. Njĩtagwo Prophetess wa Rware Mirika, ndungata ya Ngai na ndungataga itũra rĩtagwo Kandongu na kanitha wa Gethsemane ndĩ rungu rwa maguta rwa BNA maguta ma Bishop Ben. Na nĩ njiguaga njiganĩire mahinda marĩa ndĩ rungu rwa maguta macio nĩ ũndũ nĩ hakoragwo na kĩrathimo na nĩ gĩthima kĩega kĩna maĩ manyotoraga andũ a mĩthemba yothe. Na ngwĩciria mũndũ ũrĩa wokĩte gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ arĩkia kũnyua maĩ macio nĩ egũtuĩka wa kũrathimo na mũtũrĩre wake nĩ ũkũgarũrũka. Na njoke ngaithie ciana ciakwa cia itũra rĩa Kĩanjogu ikĩndorera na mũthuri wakwa ndĩmere marathimo mũno makĩnyona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũcio nĩ ahũthĩra kanya wega nginya nĩageithia mũthuri tondũ nĩ aramuona live. Amwe we ndũngĩngeithia TV naguo ngũrorete. Thank you. No wega kũhũthĩra. Mwathani aheo goci. Amen. Ngai akumio. Hamarĩtwa njĩtagwo Mĩrĩ Mũthoni wa Kĩambati kuma Nairobi. Ngai aheo goci. Nĩ njũĩ wega nĩ tũkũrathimwo. Amen. Tondũ nĩ ndĩraigua uwepo wa Bwana. Amen. Nĩ ndĩraigua hinya wa Ngai. Ngwendaga kuga nĩ ndĩraiga kĩgongona handũ hetagwo Mwĩhoko na hunjagia ndĩ thĩinĩ wa BNA. Wow. Na nĩ njũĩ nĩ mũkũrathimwo. Na nĩ ngwendaga kũmatiga na kiugo kĩmwe. Ngwendaga kũmwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ezekiel 16 mũhari wa 4 maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo atĩ hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo ndwatinirio rũrĩra nĩkĩo tũraga wohetwo nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo ahĩtũkire agĩkuona ũkĩgaragara gĩko-inĩ gĩaku tondũ wahanaga rũrĩra agĩkwĩra ona harĩa wĩtukanĩtie na maũndũ ma gũkũ thĩ tũra muoyo. Thakame Jesu ĩrokũrathima. Ahunjia kanitha ĩno mena hinya mũingĩ maĩ. Ndiũ kana nĩ mũraigua hinya mũratwĩrorera ma. Kaba kanitha ũyũ. Karibu. Bwana asifiwe kanisa. Hallelujah. Hamarĩtwa njĩtagwo David Irongo. Nyumĩte itũra rĩa Kwavi. Bwana asifiwe. Hunjagia itũra rĩa Kĩanjogu. Bwana asifiwe. Andũ a Kĩanjogu tukoragwo na kanitha handũ hetagwo kwa Mwarimũ. Bwana asifiwe. Etagwo Mbũtũ. Hallelujah. Nĩ kanitha mũgeni no nĩ njũĩ atĩ ũgeni-inĩ ũcio. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ngai nĩ areka kaũndũ. Ngĩgwa ngĩcokeria Ngai ngatho mũno. Thank you. Nĩ ũrĩa tũkĩte thĩinĩ wa BNA. Tũna mũhunjia wakwa egwĩtwo Pastor Njũe. Nĩ gũkorwo nĩ tũrakinyũkia. Hallelujah. Praise be to God. Amen. Thĩinĩ wa nini wakwa nĩ ndakenera Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuoneka TV-inĩ. Amen. Ngai amũrathime. Amen. Thank you my brother. Wow, hore andũ acio rũhĩ rwega. Hey! Hena ũngĩ. Arĩa mageithanĩtie mũgaikara thĩ hana tũkĩmanye. Bwana Yesu asifiwe. Wamesalimiana nda. Hallelujah. Nĩ tũkũgeithania. Mwathani aroheo goci. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amen. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Paul na nĩ honokete nĩ nyendete Kristo nĩ tondũ wa kũnyenda. Mwathani aroheo goci. Hunjagia na kanitha wa Blessed Nations Assembly na ica ikuhĩ nĩ tũrathiĩ kũhingũra kanitha na haha Kĩangwaci. Na maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ mũrata wa mũndũ amwendaga hĩndĩ ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Kameme nĩ mũrata witũ na nĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mũkire mũkuĩte mũthĩgi na ithuĩ twĩ rũrĩrĩ kabisa. Mwathani aromwenda na mwĩke wega. Mwathani arogocwo.
Haleluya! Watu wa Karatina hoi! Mimi naitwa Mwangi, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Njĩtagwo Pastor Mwangi, ndungataga rungu rwa Bishop Ben na nĩ mũrata wakwa mũno. Nderwo ndigie mũno tondũ nĩ mũnini mũno harĩ atungatĩria yothe na ninawaheshimu sana. Mwathani Ngai arogocwo. No nĩ kwenda kũmwĩra kiugo kĩmwe nĩ tondũ Ngai nĩ ekaga ũndũ. Mwathani Ngai arogocwo. Kũrĩ mũndũ ũmwe wetagwo Moridokai. Mwathani Ngai arogocwo. Na agĩtũra ahinyĩrĩirio mũtũrĩre-inĩ wake mũno. Ngai Mwathani Ngai arogocwo. Agĩtũra atĩ anyararĩtwo mũno ihinda inene. Mwathani Ngai arogocwo. No mũthenya ũmwe ũgĩkinya Ngai akĩgarũrania maũndũ. Mwathani Ngai arogocwo. Ngwenda tũrore ũũ. Mwathani Ngai arogocwo. Reke tũrore na gũkũ ithuothe. Tũgarũrũke ũguo. Mwathani Ngai arogocwo. Atũrĩte arorete ũũ. Mwathani Ngai arogocwo. Mũthenya ũmwe Ngai akĩgarũrania maũndũ nĩ tondũ nĩwe watũrĩte arigĩtie mwena ũrĩa. Atũrĩte arigĩtie mwena ũrĩkũ? Atũrĩte arigĩtie mwena ũrĩa. Ngai akĩgarũrania maũndũ ũrĩa aragarũrania mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrore na gũkũ mũndũ ũrĩa ũkũrigĩtie harĩa nĩwe namba ĩmwe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Hũrĩra Ngai rũhĩ. Mwathani arogocwo. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Andũ othe a Karatina, mimi nawapenda sana na mwe karibu muno gũkũ. Ngai amũrathime. Amen. Makofi kwao jameni. Hey! Atũrĩti ho twathiaga. Atũrĩti ho yetwa. Nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya rũciinĩ ũrĩa. Maya nĩ marũrũngĩ. Maya nĩ marũrũngĩ. Maya no marũrũngĩ. Maya nĩ mobunere arũrũngĩ. Maya nĩ marũrũngĩ. Maya nĩ marũrũngĩ. Orerorera Kameme TV. The Great Oasis Gardens Nyanyukie nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega nĩ kambuni ya Optiven. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu, maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Optiven. O warĩha ciringi 379 nĩ tũragũcokeria ngeria 6,000 irĩ ta cashback nĩgetha ũtuge mwendo waku. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. Twina ndũmĩrĩri njega kũrĩ we mũroreri wa Kameme TV. Rĩu no amũkĩre ũmemerekia mũkinyanĩru wa ĩmwe kwa ĩmwe wa Kameme TV kũhĩtũkĩra mũtambo wa Pan. Na mambo itakuwa namna hiyo. Nĩguo gũkenera mwago ũyũ ũrabatara gũscan TV yaku. Ũthiĩ na mbere gũkenera mwago mũkinyanĩru kuma ceceni-inĩ ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Synagogue of Hope Church Kasarani nĩ marakũmenyithia atĩ o mũthenya wa Sunday nĩ marĩkoragwo na ibada thĩinĩ wa Kameme TV kuma thaa 4 rũcinĩ o nginya thaa 5 na service ĩyo ĩngĩ ĩgacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada ĩrĩtongoragio nĩ Apostle Teresia Jenga. Nyitanĩra na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wĩgwaku mũciĩ kũhĩtũkĩra Kameme TV o mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ.
The Great Oasis Gardens Nyanyukie nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega nĩ kambuni ya Optiven. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu, maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Optiven. O warĩha ciringi 379 nĩ tũragũcokeria ngeria 6,000 irĩ ta cashback nĩgetha ũtuge mwendwa waku. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Arĩa moĩ rĩtwa rĩaku Jehova nĩwe marĩhokaga, nĩ tondũ we ndũtiganagĩria othe arĩa makũmathaga. Nyitanagĩra na niĩ PK Karitĩ na niĩ Frank the DJ. O mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhũrania kũmatha Ngai. Nĩ iratũigua arĩa moigire hatirĩ tũngĩthiĩ merorere gũkũ nĩ guoko kwa Jehova gũtũtugĩte o mwĩrorere. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Asante sana. Ndĩrenda rĩu nĩ ithaa rĩa kũingĩra kiugo-inĩ, na ndĩrona ndĩna aini a bata mũno gũkũ, na gũtirĩ mũini wĩ haha ũtekũina. Mwathani arogocwo. Gũkũ Nyĩrĩ twĩna mũini twendete mũno wĩtagwo David Mambo. Wapi makofi ya David Mambo ndani ya nyumba? David Mambo gũkũ. Ĩrocoke David Mambo arĩ gũkũ thĩinĩ wa gũkũ Nyĩrĩ, gũkũ Karatina, mũini twendete mũno wĩtagwo Peter Ngure. Wapi makofi ya Peter Ngure? Ngoja Peter woka haha, Peter to ndamwona gũkũ. Ũka haha my brother, taikara haha. Mũthuri aina rwĩmbo rwa Kagoti. He rwĩmbo rugaga atĩ gaka Kagoti nĩ ngwaũra. Magoti marĩa mothe ma thĩna tũkũmaũra mũthenya wa ũmũthĩ. Hũrai Peter Ngure rũhĩ rwega. Asante sana. Ndani ya nyumba tuko na Charles Keng'ori. Wapi makofi ya Charles Keng'ori ndani ya nyumba? Ĩrocio Charles Keng'ori gũkũ. Mwĩre gũkũ. Nĩ mwana kuma Nairobi. Nĩ mwana rĩu kuma Nairobi. Hena mũini wĩ gũkũ nake nĩ egũka haha mũigue rwĩmbo rwake etagwo Sami Muhia. Wapi makofi ya Sami Muhia? Ngoja orera ndĩregera gwĩkĩra gacumbari ũguo na gabiribiri kanini ka ubari ĩkarĩ atĩa. Na twĩna mũini ũngĩ wĩtagwo Rea Kim. Wapi makofi ya Rea Kim ndani ya nyumba? Ona thĩinĩ wa nyumba rĩ tũtikĩrĩ na Mwangi wa keyboard. Wapi makofi ya Mwangi wa keyboard? Ona mũini gũtha kĩnanda kĩu. Moko mau me biũ kweli? Moko mau me muoyo? Auga arathimwo. Harĩa twĩna mũndũ wĩtagwo Sam Key ahũraga rithimu na no ahũre solo nĩ mũini. Tagambia rithimu hanini. Wewe. Hey. 1 2 3 kamata. Rĩu rĩ twĩna kamũndũ twĩtaga Kanono. Nono ũyũ. Tahũra ndarama ĩyo. Ĩyo no ĩhũrwo nĩ mũndũ mũhĩnju ũguo. Nĩ ũguo. Wewe. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, wewe. Kĩrĩa mũndũ atũgiagĩra
Kiria mundu atogiagira. Ti muri imono. Tondo mutunu dunia ukuguthira we. Ahorera mundu tasami wandara maroro wega. Asante. Rĩu harĩa ĩhambĩci mũndũ wa Ngai kambĩci ĩthire kũ? Reke horera mũndũ ũranjarĩria haha nũ ũcio ũraria. Rĩu haha he jamaa ũngĩ wendetwo mũno etagwo mbũrũ wa bass. Ũyũ nake bado sound ĩno mũramĩona haha ĩraria wega ũguo. Amĩthondekaga ĩkaima wega na hakinya nĩ bass ĩkaruma nda yaku tarumia. Kora githaka. Wapi makofi ya mbũrũ wa bass ndani ya nyumba? Asante sana. Harĩa twĩna DJ Mũkũrinũ mũtige gũthaka na ithuĩ. Etagwo DJ Sesmo. Orera rĩu guo. Yakwa na inyuĩ gũkũ mũkire gũtũtisha gũkũ. Mumire ona inyuĩ mũke gũtũtisha. Nĩ sawa. Rũgama Tito wa Bethi. Hũrei Tito wa Bethi rũhĩ rwega ũguo. Ũka. Hũrei Tito wa Bethi rũhĩ rwega. Mũhũrei rũhĩ rwega brother ũyũ. Oyo mweri 20 na cigana na ithano nĩ tũramwamũra atuĩke pastor. Amen. Na Bishop Bill nĩo matongoretie igongona rĩu. Amen. Amũhũrĩirwo wega atwĩtĩre. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Kĩrathimo gĩakwa nĩ gĩkĩ tiga kũigua ũrugĩra thimo kenera kĩrathimo gĩakwa ona rũciũ rathimo. Mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo Tito wa Bethi. Tito wa Bethi aciarĩtwo Mũrang'a itũra rĩa Kandara na tũgakorwo na igongona rĩa kĩamũro gĩakwa handũ hetagwo Kĩbereke mweri 25 mweri ũyũ wetatũ. Ndĩmũnyite ũgeni inyuothe arĩa mũkahota gũka. Ngai wa mwaro mũrathima. Amen. Amen. Thank you. Mũhũrĩirwo wega asante sana. Thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno twĩ mũndũ ũrĩa mũkuhĩ mũno ũrĩa tũngĩtio Jesu tũneane na kĩremba kĩhana gĩa Kasarani. Mwathani arogocwo. Kĩharo gĩa Kasarani. Hũrĩi Apostle Job rũhĩ wega. Magai-inĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe. Ye mũndũ mũrathime ye mũndũ ona mũngĩrũrũ kana mũgũrũ cio ndaragia mũno. Now ndĩrenda nĩgetha ndĩrona haha thutha wakwa twĩna ndungata tũtĩĩte mũno kuma kũrĩa Kiambu. Mũini mũtarani mũndũ Ngai amũrutĩte handũ mũndũ arateithirie ndungata ĩno ya kĩgongona gĩkĩ aramũnengera ũthoni wake arahunjia ciugo. Pastor Ben aini mararĩ kũu marokĩra na igũrũ, ahunjia mararĩ kũu marokĩra na igũrũ, ashirika mararĩ kũu marokĩra na igũrũ. Arateithia ndungata ĩyo na ũmũthĩ bado nĩokire kũmũteithia gũkũ. Etagwo Pastor Mwangi Sakayo. Wapi makofi ya Pastor Mwangi Sakayo? Orera. Ũcio nĩ aroka haha. Ũcio nĩ areka atĩa? Kuga yarathimwo. Aigua kuga yarathimwo. Tũkwendete mũno Pastor Mwangi Sakayo na no mũini nĩ agũtũina. Ithe ti hega hau. Rĩu ndĩrenda nĩgetha ĩrĩa mũndũ ũcio headspace. Mahĩndĩ momũ ndĩratũrĩte ndĩnakuo. Mahĩndĩ momũ. Oja. Mahĩndĩ momũ. Mahĩndĩ ũcio ũngĩ mahĩndĩ momũ. Mahĩndĩ momũ. Mahĩndĩ momũ. Wapi makofi ya Charles Kimori. Twende DJ. Kira makofi makubwa twende. Toka kũrĩ we Ngai wakwa tondũ we ndũhana mũndũ no ũkũnjigua wona ndarĩra mbere yaku no ũkũrigwo thitha ũkirie maithori. Toka kũrĩ we Ngai wakwa tondũ we ndũhana mũndũ no ũkũnjigua wona ndarĩra mbere yaku no ũkũrigwo thitha ũkirie maithori. We
Together